Carol Katro na ũrĩa nĩ mũtumia wa Peter Miracle Baby na ũrĩa ũragĩkoretwo akomete thibitarĩ, na ũũ nĩ thikũ nini tu thutha wa mũthuri wake Peter Miracle Baby gũkorwo akĩ undergo surgery ya gatatũ, kũrĩa Peter Miracle Baby agĩkoretwo agĩkomete thibitarĩ na aragĩkorwo agĩgĩkwo surgery ithatũ. Rĩu Carol Katro nake nĩ ararĩkĩtie gũkorwo agĩkĩrwara mũthenya wa ũmũthĩ, agĩkiumbũra kĩrĩa kĩragĩkoragwo gĩkĩmathĩnia. Na Carol Katru akiugĩte atĩ ndwari ĩrĩa marakoretwo akĩrwarĩte no ndwari nini, ĩndĩ rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩkiuma thĩinĩ wa thibitarĩ. Carol Katru agĩkiuga atĩ nĩ aragĩkoragwo agĩgĩthĩnio nĩ ndwari igĩrĩ, ya mbere nĩ ulcers na ĩyo ĩngĩ nĩ H pylori. Na ndũmĩrĩri ĩrĩa Carol Katru akĩrutĩte aigĩte atĩ, "Tuko in, tumeni salamu guys, I'm now good, it was just ulcers and H pylori but I'm on drugs." Agĩkiuga atĩ no ulcers, no rĩu akĩrĩ thĩinĩ wa medication na nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkorwo agĩkiuma thibitarĩ-inĩ. Na Carol Katru na ũrĩa agĩkoragwo akĩrĩ host thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgithi thĩinĩ wa ceceni ya Gĩthima TV, aragĩkorirwo agĩgĩtũma ndũmĩrĩri ĩyo rĩrĩa aragĩkoragwo agĩkĩingĩra thĩinĩ wa show ĩno. Tũgakĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya ũndũ ũmwe na Miracle Baby. Ndũkariganĩrwo ũkorwo ũgĩ subscribe haha ũguo ha Gĩkũyũ Flavour Media. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Nĩ ngatho.